Barũthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha Barũthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia tokoro hindo yate mwalimu famu ikoragwo Ruiru. Ndo Ngaruiya tondu iri Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gutuika ingi moigaga ne thutha wa Kamakis, no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku, na pati iria nene ugithie kuo ni Rami na nikio Side Point Properties Limited. Turakurehera Amani Gardens, ndagika 5 kuma bara ya Rami iyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito. Brotishi ni cia 50 by 100 no urenderio milioni 1 na 190 ukigura cash, urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200, na thogora uyu ni title deed inclusive. Ukawigurire riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Barũthi kugerera 0798 008 008, kana CEO newe Rosemary kugerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu takaimo title deed. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Rodotiro bogai ni mashokio murea wane kamori ndo wito
wera muthirua mutharafa gatweka ciariro rĩrĩa ndarie thakame ya mũrũ wegĩkĩra mũicokegirĩko itũ Ngai rĩu tumabone wega waku tũgatherũkama eme muoyo nĩngũgũtĩĩa ngũthathaiye ngũtũgĩrie Mwathi ndĩna ngatho wendo waku mũkũrũkũgĩra tha ciaku Mwathani nĩ cia tene Mumuri waro vigoria rodi vokanetie neverito dunasia mutamayo wagedaka yeshari vanyo nairia sia mogoda reuno hotewo witafafa yumwe wagai shiranero geteka mwanoro oguoto dienigatho mamurugo nikutia guthathaiye gutogerie Mwathi ndĩna ngatho wendo rũkũgĩra tha ciaku Mwathani nĩ cia tene Tagomwehia rĩu ndĩ mũthiku harĩa harĩ gĩkuũ ngatũra muoyo ũnduĩte gĩtonga thĩinĩ waku irathimo ciothe niĩ ngegwatĩra mũrũgwo mũcamo tagathira mũgarũri Rwĩmbo rũrĩ cama mũgambo wa iromo citũ nĩwe nĩngũgũtĩĩa ngũthathaiye gũtũgĩrie Mwathi ndĩna ngatho wendo waku mũkũrũkũgĩra tha ciaku Mwathani nĩ cia tene nĩngũgũtĩĩa ngũthathaiye gũtũgĩrie Mwathi ndĩna ngatho wendo waku mũkũrũkũgĩra tha ciaku Mwathani nĩ cia tene Hallelujah, hallelujah. Uguo niguo Mwathani twaumbũra na twauga atĩ tha ciaku nĩ cia tene na tene nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩaku Jesu Kristo gĩkĩeheria rũthingo rũrĩa rwatũgayanĩtie na ithe witũ o kũrĩa twetĩkaga mũthabibũ wa gĩthaka ũgĩtũtua mũthabibũ wa mũgũnda nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩrĩa gĩakuirwo nĩ Jesu Kristo
Ũndũ ũcio nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Nĩkĩo tuoka twaranĩrie na ngoro cia andũ aku, meciria ma andũ aku na mĩtũrĩre yao Ngai, nĩgetha mataũkwo na memenye Jehova mĩgendere yaku na mĩikarĩre yaku na ũrĩa wendete we Jehova Ngai, na nĩgetha mahote gwĩthema njemo cia mũcukani na nĩgetha ũhotani woneke thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Koguo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Ngai twakwĩra nĩ thengiũ gatũrũme ka ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩambarario rĩtũgĩrwo. Mwathani wabici ĩno twamĩtua kĩgongona gĩaku gĩtheru, nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, na koguo gwaku gwatha gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you so much. Wali horo wa methabibo. Ndaririkana rwĩmbo rwa Phyllis Boothia rugaga nĩ ithuĩ twarĩ methabibo ya gĩthaka. Ũgĩtũcaria nĩ gũtũcaria watũcaririe. Ũgĩtũciarithania na mũrũguo. Ũgĩtũtua mũthabibo wa mũgũnda. Ai. Yeah. Mũndũ angĩmenya ũguo rĩ, ndũngĩgĩa stress. Tamakani andũ meheaga stress mũtũrĩre. Nĩ gũcaririo. Nĩ gũcario wacaririe. Arĩka mũini wa rwĩmbo uga atĩrĩrĩ. Atĩ haleluya ndĩna gĩkeno kĩingĩ tondũ ndĩ muoyo ũrĩa ũnyendete. Wanjethire mbere ya ngwethe na ũkĩnjaria mbere ya ngũcarie na ũkĩnyenda mbere ya ngwende. Koguo niĩ ndendirwo itarĩ nginya mwende nĩ mami witũ. Mandakwĩra. Tamaka. Na gĩkeno kĩnene nĩ gũtuĩka mũthabibu wa mũgũnda. Te wanyendirio na itarĩ ndakuona. Tamaka. Ono waje uga atĩrĩrĩ atĩ wendo wake ndwarĩ gĩthimi, akwendire ona atakũĩ. Koguo ithe nĩwe wakũĩ ta ũrĩa wagĩciarithanĩtio na ithe witũ, tondũ baba wa mũndũ tondũ thĩinĩ wa Colossians chapter 1 from verse 12 you are Jesu Kristo nĩ our firstborn, na our brother and our firstborn. Atĩ kũhetũkĩra we rĩ nĩ twaciarithanirio, DNA itũ yathoma rĩ ĩthomaga Ngai, na koguo twahanaine na Jesu Kristo na twagĩrĩire gũtũkia Jesu Kristo. Hau kende kauga atĩrĩrĩ tũrĩ ohore mĩnyororo-inĩ yothe ya ngoma kũhetũkĩra Jesu Kristo ũrĩa indo ciothe ciombĩkĩkire kũmũhetũkĩra, indo iria cigũkũ thĩ na indo iria cikũrĩ igũrũ, indo iria cionekaga na iria itonekaga, makĩria macio mothe ikauga harĩa Jesu arĩho things hold together. Kĩu no kĩo gĩkeno twĩna kĩo kĩa ũhonoki. Amen. Ũngĩmenya ũguo maũndũ maya mathĩ ma gũkũheaga stress no iga mũtũrĩre free, pressure, depression. Abana. Na kũria ũgatonga-rĩ no kaumĩrĩra kũ manĩoĩ ona ũkĩũragia no makorogaga wagĩrĩire gwĩkĩra mũtũrĩre buri. Ndendia cirika gwitũ atĩrĩrĩ harĩa hakinyĩte ndirĩ na bata na andũ arĩa mandogaga, ndĩ na bata na kũrĩa ndĩrathiĩ. Focus ti kũrĩa nyumĩte arĩa mandengeretie ta ũrĩa wĩ mbere yakwa. Ndamainithia rwĩmbo Sunday hĩndĩ ĩrĩa mahunjagĩria kĩhunjio kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ atĩ nayo ũtheri nĩ ũkahota kĩruru. Ĩyo nĩ ĩrarĩ message. Ati unakorwo baruthi kwagĩa nduma kana kũgĩa kĩruru, gũtirĩ mũndũ wayaga thiarĩ kana thimbo rũcinĩ kana itimũ kana banga aingate nduma, yonaga kamwenenia ta harĩa warĩ Mount Sinai atĩ riũa rĩgĩcomoka ũguo nduma ĩigagĩrĩra ĩigagĩrĩra ihenya nĩgetha yũre, ĩigagĩrĩra ona kiugo kĩu gwethaga ĩigagĩrĩra ndira ciande ĩgetha ngũrĩra kũ. Noguo nĩguo mũtũrĩre wa mũkristo hana atĩ Ngai witũ kĩrĩa endaga ni ũtaũkwo na ũmenye ũfocus. Mũini wa rwĩmbo rũgire atĩrĩrĩ marĩa niĩ nyonete niĩ ndikamona rĩngĩ, njĩra ĩrĩa ngerete ti ya mũthiũrũrũko, nĩ njĩra nũngarũ na Ngai hamwe na. Hallelujah. Tanira mbere nĩgetha thĩna waira ndikana waina rũciũ, tondũ njĩra ĩrĩa ngerete baruthi ti ya mũthiũrũrũko, na Ngai ũyũ arĩkania hamwe na ithuĩ atĩ tũrĩ ahotani makĩria ahotani. No nake ngoma tũheire kĩbarũa tũtũraga tũthikũragia kũrĩa eteithiri tabaka tondũ mathĩna maya mothe nĩ atũrutithagia gĩthiũrũrĩ, tũtũragia gĩthiũrũrĩ-inĩ kũrĩa eteithiri no atwarĩria mũndũ wothe ũrathiũrũrũka handũ hamwe.
tondu ngociria iyo niyo koretwo i challenge andu aingi. Many people mathiurukaga handu. Wakora thiuruka roho wa stagnancy. Urio handu roma handu hamwe. Imagine faruthi ugithoma thiini wa Deuteronomy chapter 1 ri. Biblia yuga ati ciana cia Israeli haria twari na ati ikiona ta ciiganira na ta cia kinya. Ngai ni wokire kwira ciana cia Israeli haha ti ndamwirire. Tiga guikara handu hamwe. Ngai akemera break forth tondu haria uri Kadesh Barnea. Haha tiho. Haha ni uguthirira. Break forth uthi na mbere. Makura hanini ri magekora kirima. Matura mathiuruka kirima gia Seir wo. Deuteronomy chapter 2 from verse 1. Imagine you grow kuma Deuteronomy chapter 1 from verse 8 and Deuteronomy chapter 2 from verse 1. Ne kaundu kanini muno. Na ne gukura makurire makiuma Kadesh Barnea makiingira muri kirima gietagwo Seir. Maingira kirima gia Seir ri mathiuruka kirima kiu kaba haria maikarite Kadesh Barnea gukira riu ha ne marahuthira maguta ne marahuthira energy ne marahuthira potential no marathiuruka handu hamwe. Ngai akiigua thakiuga no way ayuka akemera now you must break forth. Riu shaitani mahinda maya turi kondo no mahota gukurana mahinda na mathari. Shaitani busy muno. Andu mathi magathikuria kioro giake. Kehuthira kiugo kiu. Hari eteithirie uru. Itondo ngoma eteithagia ngima. Mundu ari ngima eteithagia kioro kia ngima. No shaitani eteithagia mauru. Na akamikishuwa kioro kiria enjire na agiteithia nikio gutura wenjaga mirimu ya family kunyararo ni agadikehika ni gwito gutie mundu thiaga u no akurie we wanyu fingerprint cia kufaruthi tikana ine na papa wanyu akio ni urutwa hananira na mami the man fingerprints tofauti thikari ehuthagira identity ni ciara no ngescan ritho mutigia ona ngescan na machine ya scan ritho utigana na na kile kinginagia ni atiriri atura thirikari scanaga moko nigetha ahote kumenya atiriri identity yaku bethe maguru ni bari fingerprint ndigo ciana mari matiri no bari ciara tondu Biblia yuga onoko me hauri matie na fingerprint tondu na kio Biblia yuga atiriri muhianira waku ndi ucorete ruheini rwakwa kuguo rwi rwako-ini kwa Ngai na nikio mundu wathiga eragwo igire fingerprint ro igwa mundu eretwo igire ndira no mundu eragwo igire ndira ciathe umagare no riu hindi ciothe fingerprint yothe mabũrũri mangĩ nĩ ũthiũ no mari machine ego scan yothiũ nigetha erute identity yako so mundu wa Ngai we have the image of our God don't stress yourself. They know what it is. Keru ta uthiurukite handu hamwe mwaka ucio wathira. Next month ni December. Ni December. Wathiuruka handu hamwe na handu ha wambate wambia guikuruka. Ate no acenjia yes. Ni wehera ha guthiuruka handu hamwe no handu ha kwambata wambia ucoka. Wathukia muturire wako. Wako relationship mwaka mugima ya break November. Can you imagine? Orari na kihiko gitarari na meaning handu hake agire ni guthira gia thira ni guthira gia thira urari na kawira urahuhagiriria handu ho hingure branch no akahinga urari na kanitha uragera gikoho muhunjia gucocera ukiuga mwaka wa 2025 it is the year of double grace handu uke double grace iroka double paragasha iroka double paragasha no heke ndo ngwira andu muthi ni kuri kindu gikikaga faruthi kuri maundu ngometigirite he maundu ngometigirite na twarora maundu macio ngometigirite umuthi mundu Ngai nyagwikira free he mahoya ngoma akorwo etigirite na ni murabataraga mwaka uyu wiki no twe mahoya kanitha-ini gwitu na ndia matongoria kindu gitagwo finishing well he mundu ranjirie pastor tuhoere ona kanitha citu turahoera business ndia business no mehoera no metige gwe hana ndia murithio uhoire biashara miaka igana na ndirokira wagirire kumenya kurikiriria wega Kenya metamburitwo na kurikia ihenya wega ti uria mambiriria mathia mahotetwo ni Ethiopia majugite akona ta mahotirwo ukona ta mahotirwo no makinya ni kurikia andu aria nguma muno guoguo 11 hour madam we nguma muno na kurikia Kipiegon Kipiegon ni kehengwire athiaga akirikia mwana ucio ndigagwo kuria ni akoragwo etereirwo tamaka ni akoragwo etereirwo no ariruga ona aria mateng'eranagia nake mauga makorwo na doubt magioka ngengere kiringo makamenya atiri uyu no aritwo igari tondu Kipiegon ni akoragwo tukuranite kindu gitagwo 11 hour muthungu ugaga last minute kana save man so he mundu agirire kurora atiriri ndugate miaka 12 mieri 12 tondu 1 minute last minute can save a man na niho Kenya matamburikaniirwo meragwo atiriri ndugathake na andu aya ndukarore uria marambia
ndukananyarare mukenya na uria arabia hari hakurekereria ni wari determine who is he or who is she thini wa muturire wake. So ngagicokeria Ngai ngatho na no turagethi na mbere gwitikia Ngai na kumwirigirira. That's good. Ukoretwo utari atia? Ngoretwo ndi mwega biu na Ngai yake korwa njiganite no nyambe hoe muhera kuri andu aria mokire Thursday na Tuesday diari kuo na Friday ndakiruko Sunday na ngikirathimo na njokeria Ngai ngatho ni aria othe twakire nao aria twagitunganire na wiki no turakiingira uhoro wa kuhoya na kwihinga nigetha turikireria wega no ko ni biashara turahoera hoya grace ya kurikireria wega na grace ya kurikireria wega ni kumenya maundu mere faru understand the time and the season and number 2 understand the direction of God. Ira Ngai agukinyukithia makinya maria ugukinyukithia nigetha hote kumirira time, season and direction kiu kio kirabatara mieri no iri mundu kuhuthira ndikorota haha no ni unjiraga rimwe tuhuthira haki ni wega rimwe ni ndiku cigire tucikuaga tugithie kinya kanitha kinya kundu guothe tutitikaga hauja tutitikaga hauja riu ni tucikuaga riu mieri no iri ona ti mieri iri ndaigua ugate next week but one next week ni but one a new month twaingira December ona nyimbo ni ciambi kuhurwo riu ha ni mundu akuwe hakiri ugi atiriri I need 3 things. Yes. Okay, time and season. Kana mwaka uyu urari wakwa nigetha ndigwatire kirege giakwa nigetha no ko ne togwo horo wa kipiegon hote gutengera nginyire kirathimo kirege giakwa. Number 2, hoe God direction. Tondu no ikorwo 11 hour no handu thie na mwihoko ri unyite ya gitengera na kirato giaku kiuma gitengera like no unyite ya mwihoko na hane orona andu ingi ni mate irathimo muno tondu guku gwitu mitambo-ini ni kwa korona ihunjio ingi hurunjukanu muno andu marega the direction ya Ngai mathi direction ya mundu aiko njira ya mundu ndukana hunjirio ni mundu wa theology mundu ure wathire ne thiete theology ndina degree na ni oi na ndina diploma nginya rimwe twathomaga na nyue ndege iguru no na ngithi thoma degree ne njui atiriri uyu ni witikio wa mundu ona mundu othe urahunjia media-ini akanjira ndikahunjie ndikaine ndigathikesha ni uria we araigua ndaguthikesha no kauga ndaguthie wika ndakorega guthie wika kahingi cia andu eri atatu anai tutige guthi na oke kesha he muhunjia wa ngonire hare tondu ti ahunjia othe makonaga kwa Ngai ni kuri matigari riu mundu uria wakonio ni muhunjia agatongoria nginya ngondu iria cina muhunjia uria wama amegia no ni njira eno so mundu othe ni amenye njira no kamenya ucio rakuhingica ri niwe wina thina kana Ngai ukirithie twina thina ithuothe. That is it. Na niwe gani ingiona guthoma maandiko nigetha ukihingicwo ri ukamenya hau no ahingicwo na baruti ndugathomage kamuhari kamwe tondu no uhingicike muno Najira thomeire andu kiria Song of Solomon mugwanje kurutia mweri wa 8 titwina kairitu kama itu karathi kumia nyondo riu uhunjiria andu nyondo ndukuhutia andu nyondo kanitha baruthi na uge ni witikio reke twarie ma ni acirika igana mahingicitwo ni kiugo giki kia ruthi ati na kiruthi akiingiria maguru kwi Boazu ingiria uigwa anointing tiga guthomerwo muhari umwe bana mundu angai tiga guthomerwo muhari umwe wa Biblia withomere Biblia no understanding watu akunyita horo wa tithe thoma horo wa tithe Old Testament and New Testament wale horo wa kesho kabia Old Testament to New Testament and you understand the scripture tondu kiugo kia Ngai ni thiri ya Ngai na koguo Bible ni muno gukira uria Ngai aigana so Bible ni kindu gitagwo menu wathi mukawa ndurehagirwo irio na thaburia ta no orota indathi bana siasa ni menu kana manyu kana gogo Bible ne gogo map na mwenye riu he handu hanindika atiriri ukoria andu atiriri na ndakinya guragia Baruthi TV ndirunge kinya social ni wandike social ni ri ugitwaro ngeti A twaro ngeti B twaro ngeti C it is all about oria atiriri ira batara kuonio kuri urathie Baruthi studio ri gogo ni anginya haha ri irenda kuga ati ukiri undu ni wo street iriku nyumba iriku otherwise no kinya hau na gutuona arafu ukore kwa Baruthi studio ngeti na ithatu yana ine ta funda na ndinakiga no njita ebo ndo akinyira akenjoria atiriri wetako kaben no mulirika no ukore Canada akiamba kurigwo ni ngeti iriku nino ya mbere kana ya keri kana ya gatatu riu anyona ngwa njuri na kwa Baruthi ni kungimone murango wa mbere ingira hau ni ugokinya mwathani akumia amen riu ndagiuka ndi muhonoku no turakigura bathi ya kanitha mweri mugwanja nyoni na tariki mugwanja ni tariki mugwanja good mweri uyu wa December na turagura bathi yo nigetha ituhotithie kuthie mishemanio ya kindu gitagwo ya kuraihu tondu tucoete andu a Nairobi no Biblia yugite gospel ni kahunjio the othe na twagura rori gukua ndereva
na tani boy peke yake tumutigithie mwe ngari iguru tutiedi tuyama iguru no ru bathi no ri ya do 45 ri ni akua praise team ni akua team ya dot to door ndo instrument ni akua instrument na akua bebe na metuta ndo rodio matirenda kiugotu marenda mutu na bebe na boco ngatha wa maheirio ri kamera ni Jesu wale kimae kiugo ri ngamba kama heirio ngatha manyite uri roiga ndo murakaru a hungry man is an angry man so riu nikio turenda mweri mugwanja wa December Sunday ya mbere tugagikorwo na uhoro wa kindu gitagwo kugura bathi iyo na tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa tha ciake amen. Koguo 7th December mwaka kwa muthenya wa Sunday ni wega ukiririkane tondu ti wega ningi ugikorwo ati mwaka wa githira utagikite kaundu but no kondu ikite ndu wothe hikigongona-ini o giothe mwaka no uge atiri Eke mwaka nirateithirie kugura bathi ya kuria Gitengera. That's true. Na ni njui Ngai witu ni agukurathima na gwika maundu mega. Yes. God bless you so much. Good. Ke gukaribishe officially. Thank you. Na thengio kuri Regina David, Gladys Maina, Jerry Bona. Kuzi Gladys Maina atuikete mushirika active muno. Ni mushirika very active. Ni aronire atiriri ni kaba gwetha Ngai. Very active. No mwire ni akugithitwo ni muthuri ungi murata witu nae wa kuria Nyandaro yanjirire ndamwona ndimugeithi muno okay that's good. Koguo thank you Gladys Maina, Regina David, Jerry Boruma wa Shelmith Monene, thank you Erosa Wamboi Wainaina, Moses Kaficho, Phyllis Moshiri, Lea Mogo, Goshen family, Magitao, Ruth Kamau, Magi WW, Rose Zenge, Dona Modo Gwetuo, Binti Zayuni, Tabitha Karaoke, Ruth Wairimo, Community Family TV, Ruto Meriwajiko, na aria gio the akina Blessed Lucy na aria gi karibuni sana tugithie na mbere na kiugo muthenya wa umuthi na ndikwenda turie mahinda manene no gukuririkania tutanambiriria ati kuria Mwalimu Farm twina Black November na ni njui cio ni gukana ofeo orori ukahinda atari kuraya tondu hena kiundu ekuga hagi gukenia muno na ikorwo biu ndurepangite ambiriria gukomba tondu ni njui ni kubidi ukombe hau waikara hau mitambo-ini niguo turikiririe nduketikire guthie tondu Black November ni kuneneheire muno makiria especially kule gwa Side Point Properties Limited kule Mwalimu Farm ya kule no nginya wingire na umuthi nduri na reason ya kwaga kuingira tondu he handu nguko ngibatara wandu atano tu ndemonire tugwika karibu mwathani akumio muno amen. Ndenda kuhwariria andu aya Ngai horo wa mahoya mana mateithagia mundu muno kana matumaga kwa ngoma gwitigirwo ti mahoya mothe ngoma etigagira by the way kuma hoyaga ngoma karia Jojo Cornelia Jojo akaugerekeo arikia wa munyonyo arikia wa munyonyo ri ndia gukora ndirite nake no ni kuri thiri faruthi ya mahoya na ni hodoka kwira andu aya Ngai mamenye thiri ici inya ndenda kumera na ndi ngwenda unyitire kiugo kia Ngai o ambe uthomere thini wa Acts 16:25 na 26 na uthomere Psalms 1 ndia gutengeria nyone wa uga mathane mathiu na ni ndenda kukwira mundu wa Ngai umuthi he mahoya turahoya riu na December kiria kiothe ngoma anahingiriria no nginya arekererie ndeka ndende thini wa ritwa ria Jesu he mahoya tumenyaga atiriri tutiretigira baruthi ungimenya mahoya he andu igwa atiriri na haha ndina Ngai kuna ni kuri mahoya maigana ona ngoma etigirite muno matuma nginya kwa ngoma gwitigirwo na kuinaino thini wa muturira wa uruthamaki wa nduma na koguo we are more than a conqueror thomera tukigo we Psalms kana we Acts the Psalms igore Psalms 119 from verse 62 no nyende guguteithia mundu wa Ngai haria hothe uri tondu wanahoya na ringo guteithia mahoya maya na ndigetha Ngai akohe grace ya kumahoya na ndekererio utugi wa Ngai tondu baruthi hindio iguru rikorwo rihingukite muno na hindio ukona breakthrough nene muno na hindio ngoma ndendete mundu ukorwo na mathaa macio makohoya Psalms 119 from verse 62 Psalms 119 from verse 62 Otuko gatagate njera hukaga ngucokerie ngatho ni undu wa mawatho maku ma kihoto ni undu wa mawatho ma Ngai ma kihoto monekaga otuko gatagate mawatho ma Ngai
ma kihoto baruthi na ngikuhe kindu ngoma itigirite ni mahoya ma midnight rora mahoya mana mahoya go kuma thita nginya thaa kenda gutiri kindu kwa ngoma gwitigirite mahoya ta maya no ndikio Daudi akiria kiuga atiriri ati utuko gatagate ni ngukira ndigetha ngucokerie ngatho ni tondu wa maundu maku ma kihoto maria wikaga tondu kihoto ni kuga atiriri baruthi mwaka uyu ni kuinuka urainika no ni kwari kirikaniro giaku na Ngai ni mwari na ngwataniro na Ngai na ni kwiritwo mwaka uyu ni mwaka wa baruthi na twi mweri wa 11 na twiri gatagati na gutiri ndariri ona imwe angikuhe kindu gitumaga Ngai akinyie kihoto ni mahoya maya na ngamanda mendete baruthi no ngirora andu othe mana twirwo cira wa kihoto matuagirwo mathaa maya mundu wothe ukiraga mathaa ma thaa thita nginya thaa kenda na nikiona gutire kindu ngoma rwaga nakio ungiwa wehinge ni atumia igana ma Saturday maririkana matire maranywa cai matire marayaria thaa kenda magithambia nyumba makihura nguo magika thera cleaning ndire bishano no geria gukira thaa thita cio tuku woigua nginya ngoma guikarire mutwe tondu ni oi haria mundu wothe atuagirwo baruthi na kihoto ni mathaa maya andu aria Ngai anahotanira ni mathaa maya ma thaa thita cio tuku angikuhe mahoya ngoma etigirite ni kuma thaa thita nginya thaa kenda baruthi ngikwira oguo ri ngwenda urore thiini wa ibuku ria Acts 16:25 na 26 nigetha mundu wa Ngai ahota gukura maundu maya na nigetha mundu wa Ngai ndugetigire kuma umuthi tondu hindi ino iguru rikoragwo destiny ciothe ciagwo mathaa maya na hatima cia andu ciagwo mathaa maya na kihoto kia Ngai gikinyagirio mathaa maya nikio ngoma kwa na opposition muno thomera kiugo kiu muno atumwo ndakwira ututhomera atumwo ndata kiugo kiu uciandikita thimu-ini ni ya ojekirire thiini wa ibuku ria atumwo 16 mwari wa 25 na 26 atumwo 16 25 26 na riri ta utuko gatagati Paulo na Sila ni kuhoya mahoyaga makinagira Ngai nyimbo na wandu aria angi mohetwo makamathikiriria na urimwe gukigia githingithia kinene o nginya mithingi ya njere githingitha nayo mirango yothe ya njere kihinguka urimwe na minyororo ya mundu ikiregera yambe ngurie ndungata ya Ngai twathoma Old Testament kana New Testament thoma New Testament uguo Jesu ndatuhoeire aya marahoya na mari na Jesu kwa jama na venjera ku mutige kuigirira Old New Testament ati grace nginya Jesu ndatuhoeire tutiagirire kuhoya ha ndendo njite kiugo kiu Biblia ugatiriri kwari utuko gatagati Paulo na Sila mohetwo korokoro-ini na kwari andu angi mohetwo korokoro-ini Paulo na Sila makiambia mahoya mambia mahoya magithathagia andu aria ngine kumathikiriria mamathikagiriria hinya wa Ngai ukeinainia magera manjera gukigia na githingithia thiini wa njera giterigiriirwo na githingithia gikikeinainari menyororo yothe yari moko-ini ikigwa thi itari miariria ni mundu na niho ndenda kwira mundu wa Ngai ndukanagirio ni undu wothe kana uriku baruthi wa gukira kuhoya utuku na maya nimo mahoya maya onage ngoma ngikoeka crusade kwanyu muthenya handa kahotana nawe na andu aria matoranagia mahinda maya na niho ndakwira mundu wa Ngai arahuko muthi wambie kuga uyu mwaka urari mwaka wakwa baruthi gutiramakania ngoma hunjiria atia mieri 11 gutiramakania aria atia horo wa kiiko giakwa horo wa rucio rwakwa horo wa ciana ciakwa ni ngukira it's take one night baruthi watekire one night Ngai gucenjia mutorera wa Mordecai gutiatekire one day it take one night muthamaki akiaga toro utuko mugima na gwe utuko gatagati akioya ibuku ria kiririkano akiuria atiriri mundu uyu ri ekeirwo ate mutorera-ini wake utuko gatagati baruthi muthamaki ndagire raji na nikio ndakwira mundu wa Ngai he kindu ngukwira umuthi etikira kwarahuka mundu etagwo Joseph take one night ni utuko Joseph ataurire kiroto na ataurire rucini matiarotire muthenya na ni ndoka uko mundu wa Ngai eke ngwire onoko ndukuhota kuhoya weigwe mathaa maya tondu ndakwira destiny ciothe rucio rwa mundu rucenjanagio mathaa maya nimo Ngai ahingagia kihoto kia mundu na nimo nake ngoma aiyaga destiny yandu uhukia wa iroto koragwo hirio wekekeirwo muno na itirana mathia thaa cigana githake by the way akiu nikio githake tondu maramenya haha mundu wa Ngai ni erigitwo na niho etoro piu ki
Baruthi Biblia yuga atiriri thĩinĩ wa Psalms ati ndongagia andũ akwa no igore Biblia yuga I bless my people kana ndongagia andũ akwa rĩrĩa metoro kugo kĩrathimo gĩtiokaga mũthenya gĩũkaga ũtukũ kĩrathimo ti ũrĩa ũkĩraga gũthũkũma kĩrathimo nĩ kĩrĩa warĩirio ũtukũ Itheramu mahoyaga 5 times in a day mokĩraga thaa ũtukũ roshine makarĩria roshine alfajiri wakinya makarĩria asubuhi makarĩria muthenya machoyo na hwainĩ magacoka makarĩria hwainĩ na ũtukũ kugo mathia marĩirie dispensation cia muthenya roshine mokĩraga watches no rĩ mũkristo eko abo Gĩkũyũ rũciũ aroka gĩkomba ndĩrenda gũkoma tene aroka gĩkomba wĩ gĩkomba ũkaigua Allah akbar thaa 10 cia rũcinĩ ona thaa yao nĩwe gũkĩragia nĩ ũmenyaga mayagamba nĩ thaa cigana nĩ ametuire aramu watuire thaa yao aramu hĩndĩ ĩyo mathaa marĩa warĩka gwĩka ũguo rĩ mokĩraga rũcinĩ Allah akbar makauga hii siku ikuwe asubuhi tunainania ikuwe njema kwetu isiwe njema kwa kafiri kafiri ni nani nĩ mũregani Bwana asifiwe sana so hano ndakwĩra Paulo na Sila maikio korokoro-inĩ gwakinya thaa 3 cia ũtukũ makĩigĩrĩra mahoya hĩndĩ ĩyo mahoyaga mihingo ciothe na cioho ciothe ikiuga tũtingĩhota gwĩtiria ithaa rĩrĩ rĩrĩa Ngai atuacire na kĩhoto mathaa maya nĩmo Ngai na nĩkĩona mũndũ wothe wambia mahoya maya wambagia kũrũa na mbara nyingĩ mũno no wathiathiarĩ gũkagĩa na ũhũthũ kwagĩa na ũhũthũ-rĩ gũkagĩa na breakthrough thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondu mathaa maya nĩmo Ngai akinyagia kĩhoto kĩa andũ na rĩkĩo shaitani arũaga na andũ mũno tondu nĩo ithaa rĩrĩ nĩrĩo Ngai ahingagia kĩhoto nĩho akĩhingĩirie kĩhoto kĩa Moridekai nĩho ahingĩirie kĩhoto kĩa mũndũ gwĩtwo Joseph nĩho ahingĩirie Paulo na Sila mekorokoro-inĩ Biblia yugaga Petro hĩndĩ ahingĩrĩtwo kanitha ũkĩrara mahoya ciakinya thaa 3 makĩhoya hinya wa Ngai ũkiuma nyũmba ĩrĩa yahoyagwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa korokoro-inĩ mĩnyororo ndĩigana gwĩtiria the presence of prayer cia midnight rĩu tigaga gũthiĩ na gũkũ mahoya gũkũ gĩthaka mũthenya ndũkuonaga mahuti-inĩ ũkiuga wapendo ĩyo rĩ ti moru Baruthi ũcũthagia andũ mahuti-inĩ na mahiga-inĩ mũthenya lakini mahoya maya tondũ ngoma nĩyo nĩ sacrifice na nĩyo Ngai ahingagia kĩhoto gĩake thaa ici na nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai I release the grace ya gũkĩra mathaa maya uge kumba ũmũthĩ I want to claim back my destiny Baruthi mwakati mũthiru na miaka 1,000 nĩ ta mũthenya ũmwe mbere ya Ngai kuguo na angĩkorwo nĩ miaka 1,000 ona angĩkorwo nĩ mĩeri 12 mĩthiru this one day God will bless you Ngai gũtirĩ kĩrathimo gĩa kweheretie na ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai this is only the time and the hour ihoya rĩa mbere Baruthi rĩrĩa ngoma ĩtigĩrĩte nĩ ihoya rĩa thaa 6 nginya thaa 9 cia ũtukũ the prayer of a midnight na nĩkĩo Daudi auga ũguo Ukithoma hau thutha Daudi arauga atĩrĩrĩ nitakungoja nafsi yangu ya kugoja kama vile walinzi wagojeavyo kubabazuka kwa asubuhi metagiria gukia kwa tuko kana kwa rũcinĩ na rĩkĩo mũndũ ũtukũ arotaga mathaa maya andũ makĩhoya nĩguo ngoma ũrarotara cũcũ wanyu ũrĩa wakuire na tũmũndũ tũngĩtũkana na matũ maraihu by the way mathaa macio gũtuĩkaga ona arĩa angĩ a mwena ũrĩa ũngĩ wa devil worshiping kiu nikio githaa kiria makoragwo me busy muno to ne moyo mwetoro muthenya mwake mafuruga destiny cia andu cia gukuma thaa 3 nginya thaa 9 hau no naitirana mathiaga hau no arogie ai hato hau no ngoma ciana iriraga uigwa ciana uigwa mwana uyu wakwa koma muthenya no gwakinya utukwa kagia mwana nĩ akona kĩndũ gĩtagwo instinct so number 1 Baruthi kĩrĩa ndauga kĩrĩa ndenda kwĩra andũ a Ngai nĩgetha he mahoya mainainagia nginya kwa ngoma nĩ kĩndũ gĩtagwo the prayer of a midnight prayer number 2 tondũ ndĩrenda kũthomithia maũndũ mana ũndũ wa kerĩ Baruthi nĩ ihoya rĩa ruo hĩndĩ wĩna ruo Baruthi hĩndĩ wĩna ruo tondũ ngoma rehaga ruo ndũkahoe ngoma rehaga ruo ũrume Ngai arehaga ruo urume muthenya ucio wa muthi ugiona ndikoya
ona ndiguthi kanitha na nĩ andũ aingĩ mũno matigire guthi kanitha nĩ andũ aingĩ mangĩkũrutĩra ũira haha hĩndĩ ĩyo mahoyaga barothi marĩ na breakthrough no rĩrĩa ruo ruokire mũtũrĩre-inĩ wao makĩremwo nĩ kũhoya maita maingĩ he ruo rũkaga na nyona ta rwĩkĩragwo intentional nĩ intentional nĩgetha woneke kana nĩ ũkũhoya kana nĩguo gũtiganĩria Ngai biũ to andũ aingĩ matiendaga kũigua nginya gĩturwo nĩ handũ ĩga Ngai nĩ andigĩte ona tiga ũguo homa kĩrĩ excuses mũndũ ndagathikesha niĩ pastor no akanitha ira tondũ nĩ ndokĩrire ndaigua hinganĩte ndaigua ndeo yakwa ndĩrĩ sawa na ũrarĩire noe na njahi iragũthũkĩra tondũ itirarĩ hĩu njega na irarĩ na igata wacoka ngoma tondũ ngoma ethaga no Ngai arenda atĩrĩrĩ in that situation angĩkorwo kĩndũ ngoma etigĩrĩte barothi nĩ ihoya rĩrĩa mũndũ ahoyaga thĩna-inĩ eruo-inĩ ihoya rĩothe mũndũ anahoera eruo-inĩ Ngai nĩ arĩiguaga na rĩa mbere rĩahoirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Hana andũ aingĩ korwo nĩo manyũrũragio ta Hana meruo-inĩ rũu matingĩathire kũhoya mangĩaikirire nyũmba marĩrĩ ta mũini ũrĩa rwĩmbo uga atĩrĩrĩ ndakiraga ngarĩra ngarigwo ũrĩa ngwĩka no atĩkũhe kĩndũ shaitani etigĩrĩte nĩ mahoya marĩa mũndũ ahoyaga hĩndĩ ena ruo ndũkanagererio ruo nĩ ngoma mũndũ wa Ngai ũtige kũhoya ndũkanatigwo nĩ mũndũrũme waku kana mũtumia waku ũtige Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hĩndĩ ĩyo agũtiga eta Ngai hĩndĩ ĩyo Hana agereirio ruo nĩ Penina nĩguo athire Shilo athire Shilo kũhoya na ruo no imagine wĩtĩtwo thata ukanyũrũrio o rũcinĩ o mũthenya mũthuri wakwa agakwĩra amotha na 10 sons tiga kũngiaga na kĩhĩ kĩmwe niĩ ndĩ makĩria ihĩ 10 cio nĩ irumi cio nĩ numie wĩna ruo Hana agĩkira akiuga no ruo rũrũ ndikũingĩra mĩrĩngĩti-inĩ ruo rũrũ ndigũkoma ruo rũrũ ndigũthiĩ gũitĩrĩria mũndũ akiuga ruo rũrũ ndarũtwara mbere ya Ngai na Biblia yuga uthome chapter 1 of 1 Samuel nĩ kĩrĩro na ruo na maithori na gĩconoko na gũcaya na kũnyũrũrio kwa Hana mũtumia ũhikĩte mĩaka yothe na ndarĩ mwana mũtumia ũikarĩte na mũthuri wake mathiaga Shilo o hĩndĩ mathiaga kũhoya atarĩ na maithori na ruo akĩmenya Biblia yuga mathiaga Shilo na Elikana na agathiĩ akaheo marũĩga maigana hĩndĩ ĩyo ruo rwehire rĩ augire ndirathi na mũthuri wakwa na ndirathi na andũ ndathi nyũmba ya Ngai ndĩwika we hĩndĩ ĩyo ruo rwehire rĩ wathire kũ na nĩ njũĩ kũrĩa andũ ndĩrarĩria ruo rũrĩa rwamagereire Ngai endaga onanie thĩinĩ waku mũndũ wĩtagwo Ayubu thutha wa ruo rũrĩa arĩ naruo augire naked I came naked I will go akiuga may the name of God be glorified nĩ aigana angĩkoya andũ ũngĩtoreria ngoma nĩ rĩrĩa ũkahoya wĩna ruo ti ruo rwa ibatara ruo rwa gũturithio nĩ andũ barothi ndinauga ruo rwa ibatara he mũndũ thiaga kũhoya Ngai ena ruo no Hana athire nĩ ũndũ wa kĩnyũrũri kĩa Penina na kĩnyũrũri kĩa mũthuriwe mũndũ wĩtagwo Job athire tondũ nĩ mũtihangie mwĩrĩ wake ndanathiĩ tondũ he kĩndũ arabatara ndinauga ruo rwa mabataro rwa kĩndũ ndauga hĩndĩ yothe wanekĩrwo ironda rĩu nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũhoya ngoma atuaga matua akona mũndũ ũyũ ndingĩhotana nake hĩndĩ ĩrĩa ũgitĩtwo hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa wĩkĩtwo maũndũ nĩ andũ a hakuhĩ hĩndĩ ĩyo bamĩrĩ yanyu ĩgũtiganĩirie hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ ĩgũkĩrĩire rĩrĩa kĩhiko gĩaku kĩrakuire rĩrĩa relationship yaku ĩrathirire hĩndĩ ĩyo ũraigĩrĩirwo igenyo ũtarĩ weka barothi hĩndĩ ĩyo maithori macio ũgathiĩ mbere ya Ngai ndũnathi gwĩka ũndũ ũngĩ wathi kũhoya mahoya macio mainanagia kwa ngoma na maiguĩkaga matu-inĩ Hana hoete miaka nenda miaka rudi nginya rĩrĩa ekĩrirwo ruo nĩ Penina agĩtiga mũthuri wake mwĩkĩra ruo athi nyũmba ya Ngai erire Ngai hekana na wahe ngagũcokeria nyũmba-inĩ yaku that night ũkũrehe kĩhunjio kĩngĩ kĩa Ngai ndũmĩra Penina Ngai ndũmĩra Penina tondũ harĩ andũ Penina no agatũmwo rathimo ruo rũu Penina aragwĩkĩra hatarĩ Penina he kĩrathimo gĩtagoka hatarĩ barothi kũrumwo na kũigĩrĩrwo igenyo hatarĩ Penina Samueli ndagoka Samueli ndarehagwo nĩ mahunjio ma kwĩrwo utabarikiwa utakuwa na meno 6 utakuwa na masikio 3 ũratwara kwa matũ 3 barothi ashirika rĩmwe nĩmathikagĩrĩria kĩrĩa marerwo nĩ ahunjia tondũ mũhunjia rĩmwe nĩ atuĩkaga excited arĩa mathabahu-inĩ akwĩra barithi double magari double wake double Ani atumia double ratwara kono ũrĩa we mũciĩ ndũrĩ wahota kũhũnia ranyita no rĩu haha rĩrĩ nĩ harabatara Penina hatirabatara Semba the prayer hatirabatara mahunjio ma biscuit atĩ ninaona mwaka huu utabarikiwa nĩ kwĩrwo mwaka nĩ wathira mũndũ wa Ngai na gũtirĩ kĩndũ wĩkĩte
ndore kihiko relationship ne thiru mathina ni maingi urumetwo ukaigirwo igenyo ndwari ni eno wina ruo uroria Ngai kari kinjikite nginyoka ina rwimbo ruria rwiragwo ati mwathani ndadi hati ya uthu kugera maya na kuikarania na andu amwe mahana ngoma bwana siwe sana yoria ngwe andu amwe mahana ngoma ndakuria thino ndugatungana na ngoma no ni urutungana andu mahana ki andu mahana ngoma na ti ngoma hana ngoma ni ngoma cia biu cia no riri ruo-ini ruu neho Samueli araciarika tondu kuma hindi yo hana aciara ke aheo Samueli ciana ingi ciokire ithano tahoeire Penina akiaga kuma hau so ne rabatara mundu wa Ngai ruo-ini ruu no Samueli aguciarika ruo-ini ruu rutigagutware mirengeti-ini baruthi ruo-ini ruu rutigagutware gicagi ruo-ini ruu rutigagutware kuririra ngoro kuri andu angi ruo ruu rugutware hau kigongo niho hega kigongo-ini no hega rugutware kigongo-ini ruo rwa Hana rwa mutwarire kigongo-ini ngoma iria cianyitite nda ciake ikihora Biblia yuga she conceived na akigia ciana ithano atahoeire ranyita agire ciana ithano atahoeire no yu muciarire o riria acokire kigongo-ini Hana arorire Penina akiuga ndigũgũcokeria ringi akirora muthuri wake uri wamwira am more than 10 sons niteraga muthuri wake atiri nie ndi na bata na ihe icio ranjira we makire ihe 10 ndi na bata na ihe 10 I need a blessing from God na kirathimo giki ndamukira ri it will silence the mouth of Penina tondu na ndagia ciana ici 10 itangihota gukiria Penina no ari njiraga ndaciara ihe no ari njiraga ndaciara ihe cina matu mabage no ari njiraga ndaciara ihe cina mbogoro kugo haranindeka riri guke Samueli wina kirathimo kugo mundu wa Ngai abotie kwemena ni tondu wa Penina abotie kwinyarara ni tondu wa Penina ira Ngai thank you ndathi nyumba-ini ya Ngai utuko wa muthi ndathi kirima-ini ti tondu ndena ibatara ni ruo ungirora ria cokeirie Eli amwirire atiri urokeire njohi tene ati namenya family kundu guothe family ni mutumia ukafamily ni muthuri ukafamily ni pastor wanyu na ukafamily no ni Penina na mundu gwitwo Elikana na muhunjia wao wetagwo Eli uthiete kurira rucini na maithori ukerwa rokereire kamunyweso rucini mwini ndirikana leta gati ndie na uru ni ruo ugomeire ngoro yakwa uguo Hana ugire ndiri na muri una ndiri na thina ni ruo na Biblia yuga that night kwa jaria mutungatiri wao I was pouring my bitterness my bitterness and my pain to God and the Bible says that night she conceived mundu haha wari muiniri agiukirirwo ni ashirika kanitha athireko mundu wari haha akigirwo kiganyo ni pastor wao ri athireko mundu haha ri werutagira indo ciake kwi Ngai hindi ukwageire mbara ri athireko orire kigongona handu athi kigongona-ini akiura kuma kigongona-ini angikwihe mahoya shaitani etigirite mundu wa Ngai ni mahoya maruo riria wikiritwo ruo riria wanekirwo maithori na kiria Ngai angenagia agitua gukurihiria ndaoka na bunjo no aria ugaga mundu mwaganu ndagathia tari mwerithie reke ambe arute uria areka no ngo ciake ndiatungania hindi ugoka kumwakiriria nduri hindi ukaigua horo wake you never hear about him or her again kugo mundu wa Ngai maithori maruo mahoya maruo macio ngoma ni etigirite no grado aria othe manahoya naruo thiini wa miturire yao Biblia yuga in the book of Genesis and God remembered Rachel ahoire nginya kera muthuri wake nipatie mtoto ama nikufe ugo niguo Rachel erire Ngai give me a son or I die hindio amwirire ugo akimuri nie ngire Ngai nigetha nguhe mwana na Biblia yuga thutha wa maithori macio Ngai yake mweshia na igire akimwa mwana wa mbere togwo Joseph no cio ngiwe togwo Benjamin and the Bible says and God remembered Rachel and my brother my sister wherever you are haria hothe urathikiririe ni joy wanagera ruo-ini no ruo-ini hau ne okirathimo giaku kiaumagira faruthi Biblia yuga atiriri thiini wa Isaia ndirehaga ruo muturire-ini waku hatari kindu keru kiraciarika ucio ne Ngai urauga uguo mundu enda guciara muno ri omiririe ruo acokera kiugo kiu toke na uritu wake mundu enda guciara muno omiririe ona mutumia enda guciara muno ni akoragwo na ruo ruingi itaro aria mena kamwe by the way ba what did you say andu mathia kunyua taru ni theri tha mahatha
Nĩ marokire mahatha. Congratulations. Ruo rwa mahatha ti ruo rwa kamwe. Aca. Marokire double. Ruo rwa ti ruo rwa kamwe. Congratulations. Congratulations. Koguo rĩ. Although mũthuri ndoĩ ũritũ. Mwarĩ wa ithe witũ kĩuga mũtumia nĩwe ũĩ. Ruo rwa twĩrĩ ti rwa kamwe. Koguo we o ũrĩa wĩna ruo rũingĩ. That's true. Noguo ũraciara mũno. Noguo ũraciara mũno. O ũrĩa tũmatha tũroka, noguo ruo rwĩ rũnene. Na nĩguo mũrigo wĩ mũritũ. Na hana ũndũ ndakwĩra mũndũ wa Ngai. Atĩ kĩndũ kĩega gĩciarĩkaga ruo-inĩ. Mwana aciarĩkagĩra ruo-inĩ. Mũndũ wa Ngai gũtirĩ mũtumia wĩiguaga ruo akora rĩrĩa akehumbĩra. Aiguaga ruo ateng'erete labor ward. Ndagĩtarĩ nĩ ndoka. Ndoigua ruo rwĩha rũrarũmĩra rũkaumĩrĩra haha. Akerwo eterera hanini. Akauga nĩ rũkĩrire. Akerwo eterera. Akauga nĩ rũkũnjũraga. Agathecwo cindano ĩngĩ ya ruo nĩgetha mwana oke. Arega ũguo kwarĩ ũguo CS. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai. Bibi mahoya ma ruo hĩndĩ wĩna ruo. Ndũkanatige kũhoya tondũ nĩ wahĩngwo nĩ andũ. Ndũkanatige hau nĩho ngoma gwethagĩra kũnine. No wokĩrĩra hau ngoma ugaga ũyũ he is more than a conqueror. Sure. Na rĩko Paulo augire thĩinĩ wa Romans chapter 8. Augire no ngĩndigithũkania na Ngai. Tigĩkuo tikĩ akiuga atĩrĩrĩ ona tikũragwo. Biblia hau ĩkauga atĩrĩrĩ and all things work together for good, not to all people, to those who are called according to his purpose. Kĩũria nĩ kĩmwe. No kũũmĩrĩria ruo. Hallelujah. Na nĩwe ruo rĩ no rũke na methodi o ciothe. Oria kĩũria kĩrĩa kĩoririo matu-inĩ. No ndipotwo. Tamaka. Ruo rũroka gũciara kĩndũ. No werĩte Ngai niĩ gũkũ nĩkuo ndĩrenda. Ndirenda kuo Kenya nĩ ndarĩkania nayo. No Ngai ũyũ ũraciarĩra gũkũ. Ũroka gũkũ. Kũrutwo nja kũrehwo gũkũ rĩ. It is not easy. Rĩu no gwĩtwo atĩ thitima ngani kũharigio thaa 11 anga kũrĩ andũ marabatara thitima. Kĩamba itwarwo kuo rĩ. On a serious note. Ndakonda thoma haha. Ndutige kuthomere unjire ati urandipwo thuka guku kire kira gutunga ri ati ni tukuhoria thitima miena imwe ya bururi kwanjiriria thaa 11 cia hwaini nginyagia thaa 4 cia utuku niguo tuhe miena ingi thitima tondu hinya uria twinaguo nduraigana bururi wothe ku ni majiro okay dipotwo ureho kuta ku riu Kenya ruo rou ukore mathina maria twinamo na kuria uri ona thitima itiuraga Kira mugeria ke ukaiwa tethi. Niko mundu igwa no acoke Kenya karigwo hey Kenya kundikie ndoro akuo ucoke ndipotwo riu ni ruria turakwira hau na woka guciara hindi na nduramenya umenage ruo no uroka guciara tondu mamwana guciarika kana kirathimo tondu no Biblia yuga ati ndikosaga pain hatari undu mweru uraciara kugu mundu wa Ngai no nginya menye atiriri ruo-ini ruu no kirathimo giaku kiraciarika na ruo rutire mwago na ruo rutiguanagirwo na rutiendetwo aca na gutire mundu gakuiguira ruo baruthi ruo ni rwaku nginya ndagika ya muico ona mundu ria kwiraga oye I'm very sorry I'm understanding that is a total lies he is not understanding murarikania gathia akauga negera pizza na wewe wathi kurarira no tondu ha ni wagirire kumenya mundu wa Ngai thini wa mahoya ma ruo matumaga kwa ngoma koine-ini mahoya maria uri hoyaga na ruo baruthi mahoya maria hoyagira ruo-ini erebo guga atiri ndĩrĩhoyagĩra hitho-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya nĩ ũrakinya njĩtĩkĩrwo theri-inĩ gacoka stanza nĩyo wendete mũno kauga atĩrĩrĩ thũ ciakwa ngwenda gũkĩmwĩra mũtikangenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyumugaga nĩ ndathirire nyumu ndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga ano ndakwĩra ruo-ini ruu ngoma ngĩona nĩ wahoya wĩ ruo-ini no gũcarendaga tondũ amenyaga ngũkũninĩra ruo-ini ngũkũninĩra hau wĩna ruo no hĩndĩ o watua matua baruthi atĩ thĩinĩ wa ruo rũrũ nĩho kĩega gĩgũciarĩkĩra na nĩho mũndũ wĩtagwo Ayubu agĩa ruo rũu mũtumia ake okire akĩmwĩra atĩ tũrume Ngai ũkiumagare tondũ rĩrĩ tondũ ruo rĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga kũnina ruo rwaku na ihenya
Kuria Faruthi nona riri. Ori rorete kumira ruo-ini. Hakoimira mundu muthira ni ngoma. Agoka kuhea idea yori ongehera ruo-ini ru na ihenya. He ruo ruteheragwo na ihenya. Imagine Faruthi ureheire relationship miaka 2-3 o hindi no urenda guka gukinya hari ori mundu ngiaga kakwira wuye ureba na ng'ombe ya mundu na hari ndumwira mbearere mwana kurani atigire na guku agaku mbearere mwana atigire na guku warikia kwehera hau ri ni oraga kioneki ni ta wakaguku ari kana wakaguku kale waragia Nairobi ne nako kale kaumaga kiuma kile agoka pupa lava lava nginya kinya adult ungigakorwo kere wakaguku itu kuringana na uria ndiona wiginyanire ri na indo gagutigarĩtie mathaa meri ukerereke nguteithie nguruta wakaruta mano akoraga tondu mathaa macio meri nimo magutigarĩte tu agimare ndubatie kuhekwo we process ini tariu kigwa nigetha gituika cukari ri ndungikihika yo tuika cukari nguru. Wow. Repeat that again. When I get to my ticket, the sky, guru. I need to take a pasta. Asa kuenda kukorera ite to batwikete sukari nguru na kwa ngira gweterera sukari iwe sukari nguru okeruta sukari nguru na thina sukari nguru ne guthimwo thimago na ndagio barabara-ini by the way sukari nguru kwendagio nginya ni hookers guku miariro-ini no sukari ukoraga supermarket wigagwo handu haguo no kamenyererwo no kabangwo wega atingĩitikĩrwo nĩ maĩ na nĩ mũthime wega ũgũragwo na ithimi ndondagio ũguo hogothari sukari nguru onekaga mbura ũgakunĩkanĩrio na ikonia ĩkĩra ikonia-inĩ ũtahageria ikonia ciana ciakwa itikana tuĩke sukari nguru nĩ kwaga gweterera process ĩthire nĩ kwaga ĩtũrũ rĩrĩ warega gweterera process ĩyo ya ruo ĩthire ĩrĩke wega. Imagine sukari nguru you become a sukari nguru rĩu twĩna Cristiano sukari nguru ngonia na sukari wendetwo nĩ andũ othe sukari nguru ndwendetwo nĩ andũ aingĩ aca in fact maita maingĩ wana ũkĩrĩa nĩ atumia aritũ watuĩka sukari nguru ũrĩagwo nĩ atumia aritũ by the way maita maingĩ nĩguo nyona ũkĩrĩo kana mahiga by the way ona ndiĩ ndona baba akĩrĩa sukari nguru no kuona atĩ mũciari ainũkĩte na sukari nguru ai bauti maciari ndukagia tuka ora mutumia agoraga twatwendia gathia kiria gake indo that is it tondu gakona pap na bata kahindo fulani gacoka ringi tamao cio gathi ndukigwo mutumia ikoragwo uri sukari nguru hindi ingi no harikia papas no sukari ongenyo kana sukari nguru mwathani gwatha nitwarega gutuika sukari nguru agogĩtuĩka sukari nguru nĩkĩo oyanaga no mũgatiga no koyana no rĩa tondũ ndũrĩ sukari. That is it. No atuĩkĩre sukari. Ndũrĩ mũcamo sukari nguru ũtakiuo cama akĩ ũtaicama sukari. Ndũcamaga sukari baithe. Ona nĩ ũkoragwo ũkĩrigwo nĩ ndũ ĩno nĩ sukari wa cukari. Kĩndũ gĩtogerere kĩna cama ũkarigwo what is this? Na nĩ wĩiragia mũndũ ngoro no. Ona ũngĩtaimwo nduma-inĩ ũheo rĩeri ndũngĩmenya nĩkĩ waria. Thĩna no gũtaima nduma-inĩ. Thĩna no gũtaima nduma-inĩ. No gũgũtaima nduma-inĩ agwĩkĩre sukari nguru kanua mũndũ wa Ngai nĩ ndakwĩra mahoya ma ruo na baruthi ũngĩrora he kaũndũ ndĩraga mũndũ ũngĩ testimony itũ nawe njokerie Ngai ngatho ka video kũndũmĩire we have come far no konire ndekonire umetha kũraya mũno ndekonire ndatumĩra mũthuri wĩtagwo Dr. Dexter Ajira when was this agakora Northern Carolina when was this that was some years back Aja this is not you that it is me Aja you are very skinny. Do you know it's 4 years ago? 4 years ago. 4 years ago. To God be the glory. Actually video near 12 March 2021 Nethene Faruthi. Yes. Ruo nĩ ruo rũtũmĩte ũkinya haha ũkinyĩte mahoya marĩa wanathi namo ruo-inĩ ũgakaĩra Ngai ũgacaĩra Ngai wĩ ruo-inĩ ngoma agwethagĩra ruo-inĩ
nigetha uremwo ni kuhoya. Sure. Na kiria kingenagia ni a Paulo na Sila ona Jesu Kristo ruo-ini oririe Eloi Eloi lama sabakithani. Sure. Hendio Jesu amenyire ni akwambo agithiga Gethsemane. Eririe arutwo ake maita maigana, obeni musingie kwa majaribu. Obeni musingie kwa majaribu. Tondu ihinda riu ria ruo andu aingire maingiraga magerio-ini. Ni andu aingana mahikire ni tondu ni afutwo wira ruo-ini. Na riu mundu uria wi haha no ndereba wa nduthi. Bwana asifiwe sana. Yuke ngoiga gwakwa wiki. Waigwa wiki uma na kana. Tondu mundu no wa nduthi aria mutura na thubu na kena ikombe. Bwana asifiwe sana. Ni wega korwo mundu mangi. Metharigo. Na metharigo. Mathina maria makoraga mundu andu aingi. Nderire andu gwitu kanitha ndiamoria atiriri. Tuna singo metha kanitha-ini mo aingi muno tondu ni kwageire nduma materegereire thiini wa muturire wao. Na angi matiathire the direction of God. Na ni mundu wothe turariria ginya andu aria mathire ngafu. Na ndinagwa guthi ngafu ni uru. No mundu athire ni tondu wa ruo no ndambire gucoka mahoya-ini. Auge kenjurire ruo ruru. Kenjurire ruo ruru. Kenjurire maithori maya. Icio ni kanitha ihana ngoma. Acio ni ahunjia mahana uguo maratwita tha ici. Nwanyita. No ni tondu wa ruo. No Ngai arenda ruo-ini ruu ri Samueli aciarike. Arenda ruo-ini ruu umuhoe na ndukaigwa penina ringi. Ndukaigwa ruo ringi thiini wa muturire waku. Shaitani angiona ati no ahoya ruo-ini. No rore andu othe, rora Samson. Samson ye ruo-ini hindu athirirwo ni hinya. Aerire Ngai, Mwathani ndukareke ngwire moko-ini ma andu aya matekaga atia. Ndikiri kiugo kiu tondu ndihotaga kuriki ciugo imwe ndi mutungatiri. Mathi mathome. Thiini wa tiriri bururi. Samson athirwo ni hinya akiona gikuo na maitho. Erire Ngai we ndateire hope. No miangioria thina ku mikuru-ini. No aririire Ngai akiuga Ngai ndaguthaitha ihoya rimwe. Ndukanjehererie roho waku. Thiini wa ruo-ini ruru ndaguthaitha ndukareke ngwire moko-ini ma andu aya matekagwo ati. No anyita. Niguo Biblia yuga. Ndukareke ngwire moko-ini ma andu aya matekagwo ati. Macio. Acio. Bwana asifiwe sana. Na arikia kuhoya ruo-ini ruru ri. Biblia yuga Ngai akimuhingurira Enhakore. So kuri andu me ruo-ini Ngai arenda kumahingurira Enhakore. Gethima ore jenga wa social arutire rwimbo. No arutire rwimbo ruu ati Enhakore nikio Gethima. Hano mundu wa Ngai thiini wa ruo-ini ruu. Hau no ngome atigagira. Ruo-ini ruothe ni baruthi haria Ngai anginyeti haha ni ruo-ini. Na ndathi ruo-ini ndithia kuhoera Ngai anjike undu. Njira Ngai ndoka gugwetha. Kirima-ini ndoka gugwetha. Ndoka guikara wega-ini waku. Ndoka guikara utugu-ini waku ngenda kumenya uria urenda nani. Tondu ndaikara ruo-ini ruru andu aria maguka gukumireria ruo-ini magukuonia mukuru. Magukuhe sympathy no ni gukunina marakunina. Mundu wa Ngai wi ukinyite handu twi mweri wa 11. Faruthi we have only 1 month. Na ti 1 month. Tondu December mweri 25 ne nuthu mweri na hindi ino ngatwe nuthu mweri koguo ni 1 month. Uraigua rwimbo rwakinya nduri school fees. Sieta wate urauga ni wahonoka school fees. No ciana iroka irare gukira school fees. Niyo ciana taruwe na twana tuna ri ne. Ni tutare wina twana tuna iyo ni megata etatu nyumba. Icio ni cingi mana matatu basi. Na Maria mana. Ciana cirare ngiri ithatu kabare irare cukuru tondu irare gukira school fees. No ruo ruru ruothe ri. Ngai arenda thiini wa ruo ruu umwethe. Nake ngoma arenda ruo-ini ruu utiganirie wega wa Ngai. Utiganirie Ngai. Utiganirie kanitha. Utiganirie kumumathia. Utiganirie njira ciake nigetha ngoma akwerekerie cia weru. Ruo-ini ruu uri thiini wa ruo hau naho Ngai Stefano ndekina ciugo ici. Stefano akihurwo na mahiga. Paulo manyitete magoti ma andu aria mamuhura na mahiga. Biblia yuga ahurwo na mahiga agitira maitho make na iguru. Akiuga awa ndukamorie rihia riri marekere matiure mareka. Mahiga akihurwo akiuga ni ndona Jesu aikaire guoko-ini kurio kwa Ngai. Akiuga ni ndona Jesu aikaire guoko-ini kurio kwa Ngai. Andu aya makimuhura mahiga na hindi yo huragwo na mahiga ndaigana kuhitha kumathia Ngai. Ko ni mundu ungire kuruma na ngiarumanire. Ona tha ici ona ngirumwo media-ini akira gucokio uracokio ukauga ugeta andu uria ukwenda. No ruo-ini ruu no Ngai arenda kindu kieru giciarike. Mahoya maya ni matumaga kwa ngoma koina-ini. Mahoya ma midnight na mahoya ma ruo. Na ria muico ngetiri hana ni ndarikia ngutigire undu uyu. Mahoya ma thina-ini. Na no Daudi Psalms 40. Daudi ugire I waited upon the Lord patiently. Ndetereire Ngai ndi thina-ini.
Ndi uthina-ini uria wari thiini waguo wakaire Ngai nginya ha, kana ni Ngai watigire, kana ni Ngai warekirie nake. Hindi o ruo thina waingihire wa muturire, mathina makiingiha, ruo rukiingiha, na wikorwo wina kiha kiingi ngoro-ini yaku hindi ya mathina. Muini wa rwimbo akiuga hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi. Daudi arauga hindi ya thina ni akaire Ngai nake Ngai akimuigu. Na nĩ ndakwĩra mũndũ angĩ angĩkũhe kĩndũ ũrabatara thikũ ici itigarĩte mwaka ũthire, it is just three mahoya ma matatũ tu peke yake. The prayer of midnight ya mbere, rĩa kerĩ nĩ mahoya hĩndĩ o wĩ ruo-inĩ, rĩa gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo hĩndĩ o wĩ mathĩna-inĩ. Mathĩna-inĩ nĩ matũmaga wone Ngai, no andũ aingĩ maingĩra mathĩna-inĩ manatiga Ngai. Andũ aingĩ manaingĩra mathĩna-inĩ manariganĩrwo nĩ wĩra wa mũtharaba, manariganĩrwo nĩ Ngai, makonio Ngai ng'eni. Na hano ndakwĩra Daudi hĩndĩ arĩ thĩna-inĩ akaira Jehova nĩ amũiguire. Augire, I waited upon the Lord patiently. In the book of James chapter 1 from verse 2, Biblia yuga, consider it a pure joy when you are passing many trials, knowing this, it come to test your faith. And through that prayer, in the time of trouble, Ngai witũ nake nĩ agoka na akorore. Na Biblia kauga thĩinĩ wa John 15 kurutia mwari wa 1 yuga 12 kurutia mwari wa 1 yuga mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete na mũkehokawa. Nyũmba-inĩ yawa kwĩna itoro nyingĩ. Hĩndĩ ya mathĩna wekire atĩ? Mahoya matatũ mainainagia kwa ngoma. Hĩndĩ number 1, the midnight prayer, it is a sacrifice. Number 2, hĩndĩ ya ruo. Number 3, hĩndĩ ya mathĩna. Tondũ baruthi nĩ kũrĩ thĩna na nĩ kũrĩ ruo. Thĩna tiguo ruo. Nĩ kũrĩ thĩna na nĩ kũrĩ ruo. Mũtumia athiaga kũgĩa mwana atarĩ nguo cia twanatwara nguo nawe twanetha nguo mwana na bagai twana na mathĩna maingĩ. Mũtumia nĩ athire kũgĩa mwana, no twamũtwarĩra nguo, nĩ athi kũgĩa mwana ruo, no ena thĩna ndarĩ na nguo cia mwana na ndarĩ kũrĩa gũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ya thĩna rĩ, nĩho Ngai onanagia hinya wake. Ngoma ngĩona nĩ wathia Ngai hĩndĩ ya thĩna, na hau nĩho ndetheire Ngai. We mũndũ ũranjũria kĩũria, twatũngana nake nja wa bũrũri, aranjũria atĩ twĩ kũrĩa Scotland, aranjũria atĩrĩ, man of God, kĩũria kĩmwe ngũkũria tu, nĩ Ngai ũrĩkũ wahakire nĩgetha ũkinye Scotland? Ndiamwĩra gũtirĩ Ngai hakaga, na ndiũĩ ũhoro wa Ngai mũno, nĩ kũmwetha ndĩmũmwethaga, no nĩ ndamenyire thiri hĩndĩ ya thĩna maitho makwa ngũtira maitho makwa na igũrũ. Daudi thĩna woka ugire, nitainua macho yangu niyaelekeza kwa Bwana. Hĩndĩ ya thĩna wokire rĩ, wekire atĩ? Hau nĩho wahoteirwo nĩ thũ. Na nĩkĩo ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mahoya matatũ marĩa mainanagia kwa ngoma, na nĩ njũĩ wĩ more than a conqueror. Reke tũhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho na ndakwambarari nĩ tondũ wĩ mũthingu na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo, mũthamaki wa riri. Jehovah, you gave me this word. Hĩndĩ ĩno andũ marahinga na makĩhoyaga bũrũri wothe, ona nja wa bũrũri gatũrũme ka ũthingu. Mwathani, mahoya ma midnight nĩmo matũmire Paulo na Sila gũkagĩa kũinaina korokoro-inĩ, nĩmo matũmire Petro, nĩmo matũmire mũndũ wĩtagwo Jakubu, nĩmo matũmire Mordekai kũgĩa na ũhotani wake. It took one night, oh God, to change the life of Mordekai. It took one night, my Father, to change the life of Israel. Ona ciana cia Israeli gwakinya ũtukũ nĩguo waririe nao ũhoro wa kũmathamia na kũmaruta thĩna-inĩ Jehova. Ũndũ ũcio ũngĩ Mwathani, nĩ arĩa magũkaire hĩndĩ ya mathĩna na hĩndĩ ya ruo na mĩnyamaro, ndarekererio tugi Ngai, ndaneana andũ aya makinyĩte mũico. They must finish well, oh God, God of heaven, ndagũthaitha thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrũ, thĩinĩ wa mathĩna-inĩ maya, ndũkĩreke ciana ciaku Ngai cirekererio Mwathani, ciohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oyo nĩ mwaka wao, nĩ mwaka wa kĩrathimo. Oyo nĩ mwaka wao, nĩ mwaka wa kwambarario. Oyo nĩ mwaka wao, marathairwo makĩrwo double portion. Na nĩ ndarekereria Ngai
o ende no gwe hwaini gotana tuka Jehova moino ware bakiuga na 11 hour na rutwe mwari wa 11 Jehova theino wa ruo ine ruru theino wa maithori ine maya theino wa kehaine giki theino wa gucakaya guku watwira theino wa ruo nikuo mwana aciarikagira tutikuraga cioneki citu ni tondu wa ruo mwathani ni tukumereria nginya twigwatire kirathimo kiria gigitu and we are here to decree and to declare that the month of November we must finish well the year 2025 theino wa ritwa ria Jesu ni ndarekererio tugi mwathani ona theino wa Farothi studio ona aria maratwirorera ona kanitha wa Gitengera Jehova ona kona ciothe ona kuria maratuthikiriria ndarekererio tugi Ngai aya mena ndwari aya mena ruo aya mena maithori aya mena bara aya mokereirwo aya matari mawira aya mena mathina aya mena ruo Jehova ndarekererio tugi wa gugwetha theino wa ruo ine ru hindi Yohana aragwetheire ruo ine ne kuracierekire Samueli na kuracoka kuraciereka ciana ingi ithano theino wa ruo ine ruru ne kuri kirathimo gikuonekana Biblia ikauga theino wa John chapter 16 kwa ndihetia mwari wa 15 there Biblia ikauga mutumia anyitagwo ne ruo rwa mwana akanyitwo ne ruo na akanyitwo ne kugirika no thutha wa ndagika nini arikia kurigithatha ruo ruria rukariganira na maithori maria makariganira Jehova tuteithie kumereria theino wa ruo tuteithie gutaukwo theino wa ruo na nigetha kiria urenda giciareke giaciarika turiganirwo ni ruo rwitu na maithori na gucakaya gwitu na kio gikeno kiingira theino wa nyumba citu na thayo wingira theino wa miturire na kanitha-ini waku theino wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Well, thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ mũthenya wa mũthĩ. Regina David mũthĩ anga nĩ mwatũingĩrĩra mũno. Regina kaĩ waigua no nĩ mũno koja wandĩka tũkĩaria ũhoro wa cukari nguru. Nĩguo ndaũria no nga Regina aigua ũhoro wa cukari Regina cukari. Anyway, thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ. Thank you muno, praise touch blessed. Asante sana. Ngai mũrathime muno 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 makĩria. Thank you muno SC Jones ndakuna mwina Anjoroge na kina favored blessed na kina Mugabi Esther na aria angĩ othe makĩrĩ gũkwa kina Shelmith munene. Asanteni sana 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 sana. Thank you. Nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ona arĩa maranyandĩkĩra na thimũ-inĩ yakwa. Asanteni sana. Gwenda rĩu Kenya nguhe namba nĩgetha ũrute ofaringi yaku. Namba ĩyo hau screen-inĩ nĩ ũkũhũthĩra 0710 180 200 0710 180 ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra. Ĩyo ĩrĩ hau thĩinĩ wa screen yaku nĩyo ũgũkorwo ũkĩhũthĩra nĩgetha ũrute ofaringi yaku angĩkorwo wĩ mũndũ mũrathime mũno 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 makĩria. 0710 180 200. Susan Wanjiru thengiũ mũno mwena Kamau Rehab akina Jagesi Libe na akina Mariam A Sifira Blessing acio othe ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria na ndũmĩrĩri akina Susan Wanjiru. Asante sana. Good. Tenda gũgũikia thĩinĩ wa studio B na nĩyo rĩu day as we speak. Ndero no nginya mũthĩ nyingĩre studio B ndakĩhiũka kuo nĩgetha ngore mũgeni ũrĩa ũkĩrĩ kuo nĩgetha tũmenyane na jigue atũrehera ndeto ĩrĩkũ tondũ nĩ kũhutiria hau mbere ya njĩra no ũhoro mũnene mũno mũno naguo wa Black November na offers nyingĩ mũno cirathiĩ na mbere hĩndĩ ya Black November. Rĩu nĩ ũgĩtwĩra kana gũkĩenda gwĩcianĩra rĩbe kana ndĩcianĩrĩre kana nĩ atĩa no reke ambe atũgeithie. Etagwo Madam Rosemary, CEO Side Point Properties Limited na rĩu timogani gũkũrũ nĩ mwenyeji. Karibu sana. Asante. Yes. Muriega eroreri a Farothi TV. Hamaritwa njĩtagwo Rosemary Mbogwa, CEO Side Point Properties. Side Point Properties nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda na kwa ihinda rĩrĩ mũgũnda ũrĩa tũrendia wĩ Kiambu County, Ruiru East, Mwalimu Farm. All right, good. Ucio nĩwe CEO wa Side Point Properties Limited na hihi aiko ndũirega kũigua kana ndũrĩ waigua Side Point Properties Limited maybe nĩ rita rĩa mbere wakamũiria twĩrĩte tondũ no horo mũiyũka naguo na ndũgaĩtĩkĩre kwehera ta ũiguĩte. Reke ambe atwĩre Side Point Properties Limited nĩa wabici ciao cikoragwo kuo nĩ marĩ wabici mendagia mĩgũnda kũnaku nĩ makuheanaga title deeds and so forth. Okay, kwa ihinda rĩrĩ
Mugunda uria twi naguo otaugo ndaiga wi Kiambu County, Ruiru East, Mwalimu Farm. That is our phase 1 na niguo mugunda uria turendia. Office itu is located Kiambu Road, Runda Mall, twi wing A, first floor, room F56. Na Site Point Properties nituheanaga title deed. We have ready title deed within a period of 60 working days ni ugukorwo hetwo title deed yaku. All right. Nje he mundu urieka hena CEO ngitwetereire. CEO ni uyu by the way. Ngotire ngitwetereire. Akaraga iganogo. Ona pastor ria muonie ni amakire muno. Yeah. He ngirigwo ai. Ngakirire. Na ngagicokeria ngatho ndonete tare gutuma tumo. Tare gutuma tumo kirishi. Ati ato mo represent company. Asa ndare kende kiege. But ona uria present ri hau ri. No igwire ni mundu uramenya uria areka. Yes. No igwire ni mundu uramenya he is serious with her business and what she is doing. Gikora mugunda ni original ni mugunda ti na mya kwe mugunda duplicate. Yes. Ona mugunda ko. Na kwaje ngikora arigiceirio ni itanga cia kambuni ingi ko nyingi muno. Ugo mundu uri kuingira mugunda ko uri tagaikare wika. Na menye majirani ni aingi tondu ni kuri kambuni nyingi muno ciendetie kundu guku. Na actually undu ucio niguo wangenirie muno. Tondu kunde kuga in the next 3 to 5 years. Mundu atumire akore mugunda ko. Arathaithite no diari hakuhi. Na thaitha ndimutware mugunda muthenya wa Friday ngimure ndire hakuhi. Na uria ndamwirire ndorire mwira wakinya mwisho wa reri wa reri wa rami baruthi no rangirite tulinya nyiki nike aya wakinya hu wa batari one matangi meri aranjira guku kambuni iria cikuo guku atibatiro onani ndamwiri onani dio kana ne koredia migunda nako tondu mundu akinya rwa indeciragia he migunda ngi baithe ndungeciria tondu hako hena uingi wa njira ona ndinoria tondu ndamwoni ona anjiria ngeti yandikitwo wega muno akijurikana ndege icio ni irathi ndamwira no turirie neighbor. No, it is a good place. It is a nice place. And I'm wishing you a kana mwethe. Okay. And I will akwenda mugunda ko. Yeah. Now, Madam Rosemary, why Site Point? Why? Kwena kambuni nyingi muno cirendia Mwalimu Farm, but why? Ingicagura guthii Site Point niki? Ona tutamerire offer ya twi nayo. Why Site Point? Okay. Gina besha. No kireki gutuma thii Site Point niki? Aya. Site Point Properties ye ithe tutokete ku advertise mugunda ucio twambaga kurekania to identify mugunda tukari hamwe ne mugunda ucio na tuka transfer title from retwa yake to Site Point Properties. Yes. So you can be sure mugunda uria turenda ni ukuheo title D yaku kogo ti gukorwo ati na mabishano kana gukuhenia. So title D it is ready. Secondly, Site Point Properties ye ithe to ado accountable we warikia kuriha mugunda waku we ni stress free. You just finish paying within a period of 60 days ira tugukorwo twandikaniire agreement ine yaku we ni ukuheo title deed. Okay, suppose mundu aragure nja wa bururi. What is the process? Maybe akori gide hota guka kuona na mundu ni arenda guka kumuonera ni mugutwara mundu ucio kana mukuga mweterere mwene? Asa agikorwo mundu ucio enja wa bururi na ni arenda gutuma mundu ni tukoragwo na site visits na site visits ni o muthenya. Ona kwa muthenya umwe no tuthie site ta madam ta fuma rusini thaa 8 ona thaa 10 no tuthie site tondu ti handu kogo no muthie makiria ya nginya maita matatu. Exactly. Ni handu hakuhi. Kogo okay amonera mugunda nitukwambia the process. Secondly agikorwo ndari na mundu wa gutuma kwe kindu gitagwo video call tuguthie nake tumwike video call tumuonyeshe nginya beacons na video call na korwo satisfied. Alright. Tatucorere mbica ya kuma guku guthie kundu gwitwo Mwalimu Farm. Andu ngino ngo mecirigie Mwalimu Farm ni kuraihu onokorwo ni maigwa ni Kiambu County. How do you go there? Okay, ugithie Mwalimu Farm ukugerera barabara ya Eastern Bypass. Wakinya wathi na barabara Eastern Bypass ukinye ginya Rwai. Eastern Bypass ni ya Kamakis? Yes, ni ya Kamakis. Kana ni wiguaga migunda eno ya Kenyatta. Uguthi na barabara yo urikie ginya migunda ya Kenyatta ukinye handu hetagwo Nairobi Gate. Uthie. Unatukana kugo toigua ne yake tutiwe wega guti mundu ruona title.
Tatorio takirwo ni hao. Tio wega to dikindora taito die. No polisi ayo ngehana ta da confirm. TV ni akigire ni kuo. Exactly. Uhituke Nairobi Gate kwina industrial park irako hau nene muno. Ukinya ginya Ruai town. Wakinya Ruai town ye Oko drive ginya hado kuona supermarket nene fio etagwo Quickmart. Quickmart Ruai. Wakinya hau Quickmart Ruai ye ni ukora tarmac. A very good tarmac. Uguthie na tarmac iyo yothe ginya mwisho wa rami. Hari ugukinya mwisho wa rami ye ni ukona very beautiful houses. That is Nairobi County. That is on your right, ni Nairobi County, and then you drive now on your left. That is now Kiambu County. On your way ukidrive way, ni ugukorana na Mwalimu Farm, Central School, ni ugukorana na police stations. Like it's a place that is really developing. Othie ginya hado kuona Matege, kwena upcoming hoteli ya Matege, na nituone tumewaonyesha sana kwa ina ndege ithano. Yes, ina ndege ithano. Ukiwa tu hapo opposite, you will see a very beautiful property, like gated, na yadiketwo Amani Gardens phase 1. Alright. That is our project. Very good. Nijui hetho komona haha kana hema nyumba mona maraku haha. Niki kiu kiraku? Kiu kirako ni thoko, thoko nene fio ya Mwalimu Farm, marenda kuruta thoko ere koragwo hari ya Ruai, yuke ginya Mwalimu Farm, ya accommodate andu aingi thoko iyo. Koguo Mwalimu Farm, it's a place yenye ina develop kabisa. Na thoko iyo yahota kuhingurwo either December kana January. Koguo irako ni Kiambu County? Yes, Kiambu County. Na nema toruirwo ni Ruai-ini hako he congested muno. Hatigo cino hekirwo thoko hau. Koguo nikio twarito Mwalimu Farm. Yes. Very good. Tareke Julia tiriri mundu renda guka gukwake mucio wa guikara, is it possible? Yes, it is very possible. Ni place ni human habitat. Kwena neighbors ona kwa mugodo cio witu on opposite to how just next kwena a very beautiful home mundu wakite mucio wake muthaka muno na Mwalimu Farm ni area o muthenya tugithie ndoraga gukora road iraita mahiga ni kundu kurakwo. Ni kundu kwina mai, kwina solar systems, na kwina in terms of security, kwina security jega. Koguo mundu urenda gwaka kuwe, it's a place where you can build and start living. Ndari horo wa migunda haha. Mundu nginage kanyarikira hai niko serious nitahutie mtu. Na sio mwenye hajui kuoga. Sitaki wa kujioshea. Mimi I think unakumbuka tukiongea Oja. Ndio ya mwana kaona katoka na moto. Madira majono. Na arenda mundu mutheruti mundu aroka guthambia. Tumoje. Sitaki kujioshea mimi. Haya, sawa. Leure. Lakini tuke kuri thogoro ure turendia na muthikiririe wega haha tondu heoba iraigirirwo haha neno ya kuhetuka. I will feel pain on your behalf. Niguigua ruo on your behalf. Ofeno turorete kwanirira. For now, tamba magwetere mathogora na ni njoke manengereria offer. Okay, for now mundu urenda kugura na arihe within a period of mieri 3. Yes. The current price ni milioni 1 igana rimwe ria 90. Girigana rimwe ria 90. Yes. That is 3 months. Yes. No ungeenda kuriha na 6 months. Turendia milioni 1 magana meri ma 40. Giri magana meri ma 40. Hata kumea magana meri ma milioni magana meri ma 40 ni 10 to 40. Giri magana meri ma 40. That is 6 months. Okay. Na deposit ni giri magana meri. All right. Very good. Gwishini mwataririo wega. Deposit ni giri magana meri. Modo wa cash na meri 3 ni milioni 1 na giri gana 90. Modo wa installment ya meri 3 ni milioni 1 na giri magana meri ma 40. And here comes Black November offer. Na haho nyite wega. Because I will be very specific. Ofeno ti ya mundu wothe. Ofeno ti ya mundu wothe. Ndirabatara o andu atano tu. Just 5 people.
pastor cio rathiete kuona site no mu text mwire thikiriria ohe no tondu ya muhetoka tutigukorwo na tha muthikiririe wega tondu tuihinda ria Black November na nigucinio na andu ingi mena ofa nyingi muno makiria na cio na kianjira tondu hihi December tohota ukota ina project ino ni kwenda gutigirira Black November ni atuga andu acio atano na arenda gutuga andu aya atano atia arenda gutuga andu aya atano na kumahe kindu kireto Farodhi's discount tondu muria thiriri wenda kuha discount then involve me then wa discount ino toni no nyende andu aya akoma heo discount no nyende andu aya Farodhi wa TV maheo discount hindi no ya Black November wajuri tugwika atia ni Black November na mwira andu akwari ndukimaririkane na dana maririkana na njira nini tondu ndirenda andu atano tu andu acio atano mathikiririe wega uri uragura cash handu ha kugura ciringi milioni 1,190 ekugura ciringi milioni 1,140 ekwehererio ciringi 50,000 besha farifari uthie thiguko ya gatene 50,000 are we together uria nake urenda offer na producer dia hope twiri raine ndirona guku githiuruka ndiameka twikuo kanto thire haya ndikwenda mundu auge Farodhi ehe riu offer tutina meigua wega anga guthire cikurukire hope ni muranyona wega ni mwanyita offer haya opure maundu me sawa good kogo turaheana discount ya ciringi 50,000 kuri mundu wa kugura cash ihinda ria mieri 3 egukorwo akehererio ciringi 50,000 handu ha kugura milioni 1,190 egukorwo akienderio ciringi milioni 1,140 only 5 people kwambĩrĩrio mũthĩ nginya mũthenya ta wa mũthĩ next week for a whole week just 5 people nĩo marehererio ciringi 50,000 tara ũguo tu andũ aya atano mathikĩrĩrie wega na nĩ wega mũmenye ndĩrari ũhoro wa Mwalimu Farm Kiambu County ward ĩrĩa niĩ njikaraga ĩtagwo Gatong'ora ward njikara ward ĩtagwo Gatong'ora ward kũu nĩ kũrĩrari ũhoro waku Mwalimu Farm ĩ Gatong'ora ward Ruiru constituency Ruiru East Kiambu County ihakanĩte ũguo na Nairobi County tondu kuma Nairobi County guthie Kiambu County ni ndaike mwe tondu urakiuma Nairobi ukaingira cihakanĩte ũguo ati ndaike mwe ni kuruga na kuma riu hau guthie mugunda-inĩ witũ is 3 to 5 minutes exactly. It's actually a distance you can walk nitwanyitana kugo tara ũguo to 50 ndireheria ni tondu andu acio atano handu ha deposit ya 200,000 ndenda wone sometimes nitukira tukamwiciria tondu ni tuwi kuria turutanite na inyui na mumenye wiro wothe ni ndutire kumwaririria macio ni maritu andu angai andu a mwamona koguo ri ndimuteteire mwehererio 50 installment na 50 cash ndacoka nderwo ndimuhe offer handu ha deposit ya 200,000 murute deposit ya ciringi 100,000 koguo we waigirira 100 bas nitwambia gathabari no ni andu 100 just 5 atano tu na haha ni haria atano makinya gutire kuongerera even a single minute just 5 people
no wiriga ukuhe 50,000 handu andu no marigwa atiri Faruthi uraheana 50,000 niki waheana gwa cash na kwa installment totari he mundu kukagure cash Faruthi ndienda offer ngugura cash ayo 50 tondu mo ndigienda broti igiri imwe ya cash 50 newe ngi ya cash ya installment 50 akoro ehereirio 100 tondu agura broti igiri tondu he handu tugire atiriri kuri handu maundu marokire double riu ri ithe toega ukimuririkana andu agai kari nie gicereke ndi wike ndio nie mukiuga congratulations guku kai mugikiuga congratulations njoke bio ati ndikimutigie otheri asa that is it koguo ri watia igiri ugukorwo savete 100k koguo ikowe na 200,000 hau citume usekiwe broti igiri ya cash na installment na kweli ugukorwo hetwo 50 na 50 that is 100k na ugacoka ugetekire kuta deposit ya 100 riu ugakorwo wi sawa riu ona tondu mukiuga andi mwiciragia ri ni muona tareo ni wiki ndiero congratulations even you now so if you join us today you are part of adoma mathi kwiro congratulations day na November because that's your mokire November 1 ona eto akuhe November na January magakorwo na that is it giki ni kirathi na January ugakorwo na taito urugie mwaka na taito ora actually urarugia mwaka na taito by the way urarugia mwaka na taito yes so akorwo ni ukwenda kuingira thini wa offer ya umuthi oka inbox because I'm only giving 5 people na kungikinya Wednesday mataiganite makorwo monekete erika na 3 ni ndahingira hau mbeca ti nyoneki kugikinya Wednesday next week mataiganite acio magakorwo meho ni tukahingira hau so are you ready for that discount ya shiringi 50,000 wiriga kuheoku no jira 50,000 Tehada wekirwo namba cia thimu hone producers 0798008008 kana 0710 55 0894 warie na Rosemary inbox orori warie na Rosemary kana warie nani thaici wigwatire mafu sasa hivi 0798008008 kana 0710550894 hora namba icio uka inbox etia mafu njoke ngwire gutiri kiheo kia goro ta mundu wothe ukugura mwalimu farm ndakora mwalimu farm gatongora ward andu ayo othe rona kama kiss nginya JCM headquarter iri gatongora ward by the way muhujia kama kiss yothe iri gatongora ward nginya part of kihunguro mugundo we mete meingi ya mifao ndiraciyo naguo wi gatongora hot wothe na gatongora hot ya thi uguo na gwiciria guo wi wodi igiri wi gatongora na kahua no munene we sayari ona sayari ndeci gatongora yes gatongora but could be one part to the party mwe Nairobi so riu andu angaire kamukiendaga atia kugura Kiambu County kugura Ruiru ugatongora ward hakuhe na Ruiru hakuhe na Ruai umenya kuma Ruai guthie mugunda-ini it is between 15 minutes to 20 minutes depending na speed actually guthie mugunda-ini ni kuondaika 20 no kurikiria haria rami irarikira is around 15 minutes uthiete kahora muno tondu ni rami riu ri na kuma haria uraigirwo kana hau rami ethirire guthie mugunda-ini ni maramu kogo na ndra note difference actually ora ndotire kwaga bambu wanyita by the in fact mwalimu farm we mwalimu farm we wahota access aga county thato Nairobi Kiambu na Machakos that is it mwalimu farm ni nene riu andu angai ndira mwenderia Kiambu County na tonde njui nduri wage na mwaka wa kwigurira kindu kana kanyamu Kiambu County riu haha no wake uthiage Ruai na ndagika 15 gwika shopping haria Quickmart na no waigua thoko eno erakwo mwalimu farm nene muno na njui no wonio hau thoko era accommodate andu a Ruai no yukuona mundu wi Kamuru yukuona mundu wi Joska yukuona mundu wi Mara Kantafu Komarok Utawara ona mundu wi Kamakis ni eguka thoko turumenye taru andu ingi Kamakis mathia thoko Githurai kana Kahawa West ikana Ruiru
That is it. Kogo no gas still. Tuduka markets now no nene muno. Markets ni nene. Oya namba icio cia 0798 008 008 kana 0710 55 0894 oka inbox ofeo twahe andu 5 peke yake. Deposit 100k. Na twanyithana mundu uri uragura cash ni hererio 50 koguo handu ha milioni 1 na 190 ekuriha milioni 1 na 140 handu ha installment ya mieri 6 ya milioni 1 na 240 ukuruta milioni 1 na 100 ria 6 months 6 months weheria 50,000 eguka 1,190,000 yeah. That is it. 1,190,000 mundu wa installment ya 6 months. Deposit hadu ha girimagana meri girigana limo. No, feno ti adu othe. Ni adu 5 peke yake. Just 5 people only. Makoma geto represent the wa Black November. Imagine ha mundu ora hoyaga Ngai. Aitekerio tu kuruta deposit ya igana. Ha mundu wa hoyaga oguo turu ringi magana meri stirakinya. Riu mahoya maku ne makinyete. Buroti cicina taito deed na ne inclusive. Thĩinĩ wa thogora ũcio mũgũnda nĩ mũirige ũgekĩrwo gate bacon no gatemwo bara. Gũkũ nĩ kũndũ kwa gwaku we gũceto. Ona ũngĩthiĩ wĩikare nja wa bũrũri no mbeca kũrathondeka. Ta utanjĩra nĩ ha Kiambu County ũngĩona na thogora ũcio tũrakwenderia wa milioni. Nĩ ha. Koguo rĩ wona handũ harendio ũguo it means very soon thoko ya hingũrwo menye gũkũ na movement nene mũno. Kabisa. Actually thoko ya hingũrwo movement nĩ kũnene. Handũ kariga no kwĩna the Greater Eastern Bypass. The Greater Eastern Bypass. Rĩo moĩ kama kizu wega handũ etagwo kona. Bara ĩyo ĩragera hau ikata cross nĩgetha ĩhũthie mũthiĩre wa Mwalimu Farm ndũtinda gũkĩgera gũkũ Rwai. Koguo angĩkorwo nĩ ũrendaga kũgũra Mwalimu Farm na nĩ ũrarigagwo rĩu ũgwĩka atĩa, time is now. Wanyita ũhoro ũcio andũ 5 nĩyo twaikia thĩinĩ wa ofeo. Koguo angĩkorwo bio we interested aranĩria na ithuĩ oro rĩu na namba icio ciĩkĩrwo hau, tondũ wona wararia kana ũtĩrĩrie kana uge weterere andũ acio 5 mathira ofeo egũthirĩra hau. Sawa sawa. So make sure na no wega niĩ ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩra hata wĩkĩra Kiambu County. Personally I live in Kiambu County in the same ward, Gatong'ora ward, na nĩyo ĩyo tũrakwenderia thĩinĩ wa Gatong'ora ward, Kiambu County, Ruiru constituency. So akorwo nĩ ũrendaga kũigithia Kiambu, time is now. Tũkũhe discount njiganu na rĩu Black November we wĩpange nayo ũmenye ũrĩa ũgwĩka nayo. Waigua kuoya 2 kana 3 kana woa icio 5 ciothe wĩ wike ũheo discount ĩyo rĩmwe, fanya hesabu. Hena ndũngĩ kuongerera Madam Rosemary? In Site Point Properties, our tagline is always land you can touch, title D you can see. Okay. Koguo title mutiramba gaini. Yes. Todo ũmũthĩ ũyũ kambuni yothe ready and ĩraheana title. Hatirĩ biacara mararuta. Koguo be assured that title deed nĩ ũkũmĩona na no wega ningĩ tũkũririkania atĩ site visit daily basis. O rĩrĩa ũkwenda ona ũngĩona ũrauga rĩrĩa ũthiĩ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nĩ tũgũgũtwara akĩrĩ o haha. Bethe nĩ hakuhĩ mũno makĩria. Koguo ĩkorwo ũndũ na nĩ wega ngwĩre haha nĩ property iria wĩiguaga no wake nyũmba immediately kana ona no ũgũtige ũgũthondekere mbeca. Mũndũ aigua bibi nenda tũbeca angĩigithia handũ hangĩ mũthondekera mbeca ciĩna ihenya. This is now the place. Deposit ya igana mũndũ witũ. What are you waiting for? What are you waiting for? 100k deposit. Aya, tũkũrekeria hau. Ujia no wĩkene ndagĩkena na kũigua biacara maũndũ kũrĩ no double. Yes. Nginya ũragũithĩrio mwena na mwena ũyũ. Andũ marĩ wa 11 irathimo nyingĩ mũno. Cia twins. Talking about congratulations, Mr. Farodhi. Thank you. It is not easy. Congratulations for the twins.
Andu mameruraya na guku tuito kanyweto. Arumene mari aja hi. Ono majana ne matoire kweli. Kana cia tikarire migunda. No ndakana muno. Andu gathake he mutumia waneanire tukari we. Tukari tuingi muno tunini. Wow. Dia kau kake. Kwaja toto mirona na kiria na ngada toto gira kwa swago. Toimethio ja wa bururi. Wow. Atumia ria bagagadi. So congratulations. Thank you so much. Sana wanyambura na mtu aciarirwo rimwe. Oh by the way mukunguagira birthday hindi imwe. Muthenya uyu. Kwaje twaciarirwo hindi ya masujadi. Ithuĩ tu masujadi. By the 20th October. 20th October. Ithuĩ tukoe tu masujadi. Etereire keheo gĩa CEO. Wakora wito akejathira hau mũgũnda ake ndĩrorere ndege. Njiganĩre. But we thank God. Amukira goci ndagutuma ngeithi kwe wa nyambura omwera congratulations ngumugeithia muno na ngai amurathime na twana tuongana makai meri ni kirathimo kinene by the way na niwe wadirikanagia mu celebrate ga birthday muthenya yeah we normally celebrate one birthday tondu na heri twana reherwo keki guko turi ithuĩ I remember na ngai akiamukira goci koguo no mwakagĩa na andu angĩ mũtarĩ korwo mũraihanĩrĩirie muno yeah mũrĩana twagicokeria ngai ngatho nĩ ndona mwarĩ wa ithuĩ witũ nĩ twaria nake na njĩra okay ni ndetha namba ya CEO ndaga ndamũtũmĩra yaku iguci nĩ gũkwarĩria okay to God be the glory nĩ arathire na renda handũ hau nĩ ona ndũmĩrĩria ngai witũ mũrathima mweke maũndũ mega wiki ĩno twĩ press on ya kwĩhinga na kũmathia ngai nginya mũthenya wa Sunday rũciũ twĩ deliverance kũrĩa kanitha-inĩ nĩ ndakũnyita ũgeni nigetha tugwatanĩrana nĩ njũĩ nginya kũrathima Friday just come we make a declaration and I know your life will never be the same again on Sunday nĩguo tũkarĩkia mahoya ma 7 day in the presence of God ithuĩ tũrahoera kĩndũ gĩtagwo finishing well because you need the grace to finish well because the problem with the people ti ũrĩa mambĩrĩirie nĩ ũrĩa makarĩkĩrĩria nĩguo nderaga andũ niĩ njikaraga mĩaka 70 although twina chairman witũ nĩ mũkũrũ rika rĩu no nyenda gũcera nao nĩ akũrũ kũngĩra ũmũgeithie mũno na ndĩmwĩra ngai amũrathime mweri mũgwanja wa Dithemba nĩ tũragũra mbathi na nĩ twakũnyita ũgeni CEO nĩ nyitagĩra andũ mĩtambo-inĩ kama iria kandi gĩũkĩte you're most welcome na nĩ tũmwendete mũno andũ othe erori a Barũthi TV online na guku Kenya kule guothe mwaroma nĩ tũmwendete mũno na tũmũhoyagĩra beside and akoka kũmũhoera ha mitambo hĩndĩ twa discuss ri ũhoro wanyu twĩ kũrĩa twarĩ marindi twarĩ marindi harĩa Masai Lodge harĩa igũrũ harĩa harĩa Masai Beach hĩndĩ tuga atĩrĩ sometimes we need to have a prayer with the online members so we normally pray for you because of you be there nĩkĩo twĩ haha na mũrĩ bata mũno njĩraga andũ ciugo ici ndũkanamerwo nĩ andũ ĩmene ndũkanarumwo nĩ andũ ĩrumene ndũkanateo nĩ andũ ĩtene ndũkananyararwo nĩ andũ ĩnyarare wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai no ũyũ mwaka you must finish well. God bless you so much. All right, thank you so much. Tũkũrĩkĩria hau na ũtwarĩrie na 0798-008-008 na 0710-550894 0710-550894 yo nĩ namba ya CEO. Make sure nĩwaranĩria nake nĩgetha wĩgwatĩre ofeo oro rĩu kana ũnjarĩrie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio. God bless you so much. Bye bye. Tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kũringana na speed yaku na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ndagika 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm thitima borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Brotici nĩ cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash urehe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ukawĩgũrĩre rĩu wakĩũrigania na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na Barũthi kũgerera 0798-008-008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710-550-894. Side Point Properties Limited. Ukawĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana
kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.